na twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Twagwĩtigĩra mũno na twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa athamaki. Tũrĩ andũ ũmbĩte na moko maku, ũguo nĩ wĩra warutire nĩgetha niĩ nyonekane na ngorwo ho. Na rĩu tondũ ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, ũrĩa warutire mĩthenya mĩingĩ na mathaa maingĩ, ũgĩkũmbania ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, na ũkĩnjĩkĩra mĩhũmũ thĩinĩ wakwa, Ngai nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ngũgũthaitha ndũkareke wĩra ũyũ ũharagane. Wĩra wa moko maku ndũngĩũharagania Mwathani na ndũngĩũnina. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, nĩguo ngĩgiria na gwathĩkĩra maũndũ maku, nĩguo ngĩgiria ũng'aũranie wĩra ũrĩa wĩ waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩa na ndagũkumia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai wakwa meciria-inĩ makwa o na ngoro-inĩ yakwa na mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ ũtũũro-inĩ ũrĩa ndĩratũũra. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ mũikarĩre-inĩ ũrĩa ndĩraikara. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha mũthamaki nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa Ngai ũtugaga andũ aku naguo. Jehova, njiguĩrĩra tha na ũnyamũkĩrie ndakaya. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nyita na guoko gwaku kwa ũrĩo, kũrĩa gũtabacanagia kĩrĩa gĩ gĩaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ eh, kĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na twĩ kuo nĩgetha tũkũgoce na tũgũtungate. Nĩ ũnjĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani, he ũũgĩ wa kũũruta na kũũrũgamia. Ndingĩhota ũtahotithĩtie na guoko kũrĩa gwaku kũiyũrĩte tha na ũtugi. Ndingĩhota Mwathani ũtahotithĩtie nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wakwa. We mũthamaki ũthamakagĩra meciria ma andũ aku na ngoro cia andũ aku, ndũrĩ watiganĩria athĩnjĩri Ngai aku magĩkũrĩrĩra na magĩgũkaĩra. Gũtimakanagia mbaara iria irĩ ho na iria igũũka na iria iharĩrĩirio, no we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa wĩhokeire mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo twĩhokeire, mathaa-inĩ maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri ma na nja o na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, twĩ wĩra wa moko maku. Jehova wĩgocithie na ithuĩ. Ngai witũ wĩyonanie na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Thĩ ĩno nĩ ĩtũtuagĩra cira na ĩkarĩkia. Andũ nĩ matũtuagĩra cira na makarĩkia. Andũ arĩa twĩtanĩtio nao nĩ matũtuagĩra cira na makarĩkia. Na nĩkĩo ti itherũ Caitani nĩ agendeire Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene na akĩmũcirithĩria ũhoro wa gakuo ke magigi. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ warutĩire Joshua ũira na ũkiuga gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Na rĩu ũkĩmũrũĩrĩra na ũgĩtũma mbũtũ ya matu-inĩ yũke ĩthagathage Joshua na ĩmũrĩithie wega na ĩmũmenyerere. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku na ũmenyo wa kiugo gĩaku, nĩgetha twage guoya ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, nĩgetha tũgĩe na ũmenyo mũikarĩre-inĩ ũrĩa tũraikara, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũtongorie na ũtũnyite guoko arĩ we. Nĩ twanairwo, nĩ twananyararwo, o na nĩ twanahũthio, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ njĩra ĩrĩa wagereire. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gĩkombe kĩrĩa wanyuĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ wehithĩirwo ndundu-inĩ na gũgĩthio hitho-inĩ ciothe, no nĩ ngũkena nĩ tondũ o nawe nĩ ũĩ ũguo, atĩ wagereirio njĩra-inĩ icio nĩ Afarisai na andĩki-marũa nĩgetha wonekane gũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Afarisai na Asadukai na andĩki marũa na andũ arĩa ogĩ macokanagĩrĩra nĩgetha makũgerie na makũiguithie ũũru ngoro. No nĩ ngũkenio nĩwe nĩ tondũ nĩ gĩkombe kĩrĩa kĩarĩ ũnyuĩre ihinda rĩu, nĩgetha nyonekanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩnyuĩra gĩkombe o gĩothe hotithia na ũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Gũtirĩ gacĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku athĩnjĩri Ngai mageragĩrio ũtagereire. Ngai wakwa mwathani wakwa ona ti aingĩ maciarĩtwo mĩciĩ-inĩ ĩ ngumo, ona ti aingĩ maciarĩtwo mĩciĩ-inĩ ĩ igweta. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ onawe njĩra ĩyo nĩyo wagereire waciarĩirwo mũharatĩ. Kũndũ gwĩ gĩko na kũndũ gwĩ thĩna no ũrĩithi nĩ wagacĩrĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha we mũthamaki wa athamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩtaga arĩithi ũtukũ makĩrĩithia mahiũ. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wendithagia ngoro cia arĩithi o na kũrĩithia mahiũ ma andũ ao na ma andũ arĩa metanĩtio nao. Nĩgeetha Juda oneke na mũhĩrĩga wa Juda wonekane. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ithe atũũrĩte rũũru-inĩ kũrĩa ũrĩire kwa mamawe. No nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũrĩithio wa Jakubu. Nduorĩire thĩ tũhũ kĩĩroho-inĩ. Nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia, Mwathani, nĩ tondũ rũgendo rũrũ ruothe no warũĩ. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, o na kũngĩkinyanĩra kanua-inĩ gake nĩarutaga ũira na akoiga nĩ mĩaka 148. Atũũrĩte na ruo na mĩtangĩko. Gũciarwo gwaku nĩ gwakinyanĩire. Korwo ndatangĩkire, mũhĩrĩga wa Juda ndũngĩatuĩkire athamaki nginya mahinda-inĩ maya tũrĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ maruo maingĩ marĩa tũgeraga thĩinĩ wamo nĩ ũmoĩ, no ũtũgeragĩria kuo ũkĩmenyaga nĩ wagereire kuo. Ũguo wĩna ruo rwa njĩra, wĩna ruo rwa rũgendo, wĩna ũũgĩ wa mĩthemba yothe, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ndakwambararia mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe. Wehokekire gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa watũmĩtwo nĩ Jehova Jire ũke ũrute. Na ndwagereire njĩra cia kando na ndwagereire njĩra cia mĩkĩra, na ndwagereire njĩra itarĩ ndũgũte. O na kũrĩa gwekĩragwo mburoko nĩ Shaitani nĩ wageraga kuo, no kohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndaimono, nĩgetha ũrutani ũkinyanĩre atĩ woka gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ndwamakirio nĩ rinjoni o na rĩrĩa ohete andũ rũũru-inĩ rwa ngũrwe. Wohora mũndũ ndaimono ciacoka rũru-inĩ rwa ngũrwe, njĩra ĩyo nĩ yagerekire. Ũguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra wothe watũmĩtwo nĩ Jehova Jira ũke ũrute nĩ warutire. Nĩ kwagĩire na gĩcayo kĩnene thĩinĩ wa itũũra rĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa andũ kũigua ruo na kũmaka, nĩ kũũria nũ ũgũthiĩ nĩgetha akagiane na mũcukani, nĩgetha ohore mũndũ ũkombo-inĩ. Ũkiuga nĩ ngũthiĩ. We mũmethũri wa tũtembe twĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. We wĩ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, ndũcenjagia na ndũragio irũngo nĩ mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa athamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ti itherũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũthamaki wa athamaki. Twanairĩrwo wĩra-inĩ ũyũ, twanahũthĩrũrio wĩra-inĩ ũyũ na twananyararĩrwo wĩra-inĩ ũyũ. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ o nawe nĩwe wambire kũirwo na kũnyararwo. Anabii aku nĩo mambire kũirwo na kũhũthio na kũnyararwo, o na kũgerwo ngero na gwĩkwo maũndũ me thithi. Ngagũkenera mũno nĩ tondũ nĩ gĩkombe ũnyuĩrĩire. Ũguo ũgĩthaithwo nĩ andũ aku nĩ ũthaithĩkaga gatagatĩ-inĩ ga gĩkombe kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo. Ngagwĩtigĩra mũno Ngai wa igũrũ, ngakũnenehia mũno mũthamaki wa athamaki, nĩ tondũ gũtirĩ ruo rũtoĩ rwa mũtharaba. Rũgendo rũrĩa wanyitire ũroretio Golgotha nĩgetha ũkambwo, rwarĩ rũgendo rwa thoni, rwarĩ rũgendo rwa mĩnyamaro, rwarĩ rũgendo rwa mĩnoga, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia, tondũ ngoro-inĩ yaku no yamenyaga no ũgũtũngana na Simeoni Mũkurene, no thigari itiamenyete na itiataũkĩtwo. Nĩ tondũ rũgendo-inĩ rũrũ ruothe rwa ruo na mĩnoga na mathĩna na kũhũrwo na gũkuithio mũtharaba, nĩ wahonokirie Simeon Mũkurene nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akũrutĩire. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ maũndũ mothe wĩgocithagia namo, wega wothe wĩgocithagia naguo, mbaara ciothe wĩgocithagia nacio, ũnene nĩ waku na ndwĩcenjia na ndwĩgarũrũka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa athamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa Jehoshafatu, oigire nĩ ngwĩĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo, na akĩĩkĩra hinya tondũ nĩarĩ na ũũgĩ na nĩarĩ na ũmenyo. Mũisiraeli nĩ mũndũ mũrathime mũitĩrĩrie maguta, na ndetoria mbaara cia Mũisiraeli. No nĩ tondũ wa ũhinga wa Mũisiraeli, Jehoshafatu eĩkĩra hinya ũkĩmũrũgamia, na ũhootani ũkĩwĩkĩra moko-inĩ make. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa mũrutĩre waku wa wĩra, ndũhaana ta witũ, Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu o na ciana cia ngenge, arĩa ũtwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũnjĩhokeire o he na gĩtũmi. Nĩ njũĩ ndaimono ti ngenu, no ciende kũrehe ndigano na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Ngagũtĩa na ngagũkumia, tondũ o na rĩrĩa kwageririe kũgĩa njatũkano gatagatĩ-inĩ gaku na arutwo, mũkĩreherwo thitango atĩ nĩ maremwo nĩ kũingata ndaimono, mũthamaki ndwathikĩrĩirie. Ndũkae gũthikĩrĩria matũhũhũ na njemo ciothe cia mũcukani, na ndũkae gũthikĩrĩria mĩgambo ya tũnua twa andũ arĩa matũthũire na arĩa matũmenete makĩaria igũrũ ritũ. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ndũgũthikĩrĩria. Ndwatigithĩirie arutwo na woimĩte kĩrĩma-inĩ kũhoya, no ngagũtĩĩa na ngagũkumia tondũ nĩ wonanirie ũtungata nĩ ũkĩrũkanĩte, na ũkĩmonia hinya waku nĩ mũingĩ gũkĩra wa atũmwo, ũkĩmonia hinya waku nĩ mũingĩ gũkĩra wa arutwo, ũkĩmonia matikinyanĩrĩtie ithimi no me wĩra-inĩ waku. Ngagũtĩĩa na ngakwĩhokera maũndũ manene ũtũũro-inĩ wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Mbaara ciothe ingĩthugundwo nĩ athuri na atumia, mbaara ciothe ingĩthugundwo nĩ mũndũ mũnene na mũnyinyi, nĩ tondũ wakwa kana nĩ tondũ wa ũtũũro wakwa, we nĩ ũĩ mũrũĩre wa mbaara. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũrathamaka nginya ndagĩka-inĩ ĩno matu-inĩ na gũkũ mũhuro wa riũa. Ngagwĩtigĩra mũno Ngai witũ. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa mabataro marĩa marehagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe ũkoragwo ũtũmĩte marehwo. No marehagwo nĩgetha wĩgocithie. Nĩ marehagwo mangĩ maritũ magakĩra meciria maitũ na mĩario itũ na ũũgĩ witũ. No gũtirĩ ibataro rĩrĩ rĩarehwo rĩgakĩra Roho waku Mũtheru. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we Mũthamaki wa athamaki. Tondũ gũtirĩ ibataro rĩrabatarania ũũgĩ rĩrĩ rĩakĩra ũũgĩ wa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Mũthamaki mũnene wa anene. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ tondũ mĩrigo yanaigĩrĩrwo thĩinĩ wa metha-inĩ ĩno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ngarigagwo kana ĩmwe nĩ ngũtoria. No nĩ ngũkena nĩ tondũ ti niĩ ndĩmĩkuaga, nĩwe. Na nĩ ũĩ mũrigo wa mawĩhia maitũ, nĩ ũĩ mĩrigo ya mawaganu maitũ, nĩ ũĩ mĩrigo ĩrĩa yothe wakuuire mũhuro wa riũa, ũgĩkuĩra andũ mĩrigo ya ũgũrũki, ũgĩkuĩra andũ mĩrimũ ya kũng'irang'ira, ũgĩkuĩra andũ mĩrigo ya mĩrimũ ya gũkua ciĩga, ũkĩmakuĩra mĩrigo ya mĩrimũ ya kũũra maitho, na nduoririo kĩũria nĩ mũndũ, na nĩ wahotire gũkua mĩrigo ĩno yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Mũthamaki wa athamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Mũnene wa anene. Ngai wakwa, Mũthamaki wa athamaki, wakuĩire andũ mĩrigo maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ũgĩkuua mũrigo watũũrĩte ũkuĩtwo nĩ mwarĩ wa Iburahimu, watũũrĩte ohetwo nĩ Caitani mĩaka 18, ũkĩmuohora Afarisai makĩng'ong'ora, ũguo ti ithuĩ akui a mĩrigo yaigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ mĩkue, we Mũthamaki wa athamaki, we Mũnene wa anene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mũthamaki wa athamaki. Hinya wothe wa gũtorania nĩ waku, hinya wothe wa ũcamba nĩ waku, hinya wothe wa ũũgĩ nĩ waku. Ũũgĩ ũcio nĩguo ndetia meciria-inĩ makwa, Ona ngoro-inĩ ĩno yakwa Mwathani, reke nyumĩranie ngoro nawe. Twanoimĩrania ngoro na andũ magatwĩhithĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hitho wacionire gatagatĩ-inĩ ka Farisai na andĩki marũa, ndundu wacionire gatagatĩ-inĩ ka Farisai na andĩki marũa, na magathiĩ ndundu nĩgetha makũgerie na makũgere ngero, na magakũria kana nĩ wega kũrutĩra Kaisari igoti. No ũkĩmoria mũhiano wa ciringi nĩ waũ, magĩgũcokeria nĩ wa Kaisari. Nengagĩrai Kaisari indo iria ci ciake, nake Ngai anengagĩrwo kĩrĩa gĩ gĩake. Nĩ thengiũ we wonaga ndundu-inĩ, nĩ thengiũ we wonaga hitho-inĩ iria ciĩhithĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ ũru, nĩ andũ arĩa marĩ ũiru, nĩ andũ arĩa njukũ, nĩ andũ arĩa rũmena, na andũ arĩa marĩ ũhinga. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia we mũnene, ũhithũragia ndundu cia mĩthemba yothe, ũhithũragia hitho cia mĩthemba yothe. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngwĩnyihĩrie mũno nĩ tondũ wa hitho na ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We watoririe ndundu cia Farisai, we watoririe ndundu cia Sadukai na andĩki marũa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndundu ciothe Mwathani nĩ ũciũĩ, mĩbango yothe ya andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ ũmĩũĩ. Ngagũkenerera mũno nĩ tondũ nĩ wacitoririe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthamaka meciria-inĩ maitũ, nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthamaka ngoro-inĩ citũ. Ngakena nĩwe nĩ kũmenya nĩ wakiririe Pilato na Herode, ũkĩmera ũthamaki ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩa igũrũ, ũheanagĩrwo ũthamaki-inĩ wa kwanyu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:17, ngagũtĩĩa na ngamenya maũndũ maya mothe gũtirĩ ũndũ wĩ mũgeni namo. Tũhotanĩre mbara cia mĩthemba yothe. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Mwathani, we thamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ũhinga na rũmena na ũiru ndĩtigithũkanĩtie nacio ũtungata-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia na ciana nyinyi ndĩmatigithũkanĩtie na roho wa ũhinga na roho wa rũmena na roho wa ũiru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa mĩthemba yothe nĩ waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ndungata ici irutaga, nĩ wega nĩ tondũ wa biacara iria ndungata ici irutaga ciĩ moko-inĩ maku, nĩ wega nĩ tondũ wa ciana citũ ci moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Caitani nĩ erirĩirie kũraga njiarwa citũ, nĩ eharĩirie kũraga njiarwa citũ, no nĩ ngũkena mũno tondũ ndũrĩ thithi ũkĩriũkia mwana wa Jairo, wamũkĩririe mũkuũ. Ũguo na aya makuĩte njohi-inĩ, aya makuĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano, aya makuĩte ũmaraya-inĩ na igongona-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, na igongona-inĩ cia lesbianism, na igongona-inĩ cia masturbation. Ciana ici ciũragĩtwo nĩ Caitani nĩ tondũ wa roho wa ũrĩu wa njohi, nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia. Ndũkũigua thĩna ũgĩtũriũkĩria ciana ici, o ta ũguo ũtaiguire thĩna kũriũkia kairĩtu ka Jairũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndwaiguire thĩna kũriũkia kahĩĩ ka mũtumia wa Naemi karĩa karĩ ka mũmwe, ndwaiguire thĩna gũkariũkia. Caitani nĩ oragaga, no ndũiguaga thĩna kũriũkia. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũkũriũkia ciana ici irwarĩire mathukuru-inĩ, irwarĩire mĩciĩ-inĩ, nĩ ũgũciũriũkia mĩtugo-inĩ yacio, nĩ ũgũciarahũra hĩndĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ciana citũ nĩ ciũragĩtwo nĩ njohi, nĩ ciũragĩtwo nĩ ũrethi na ndawa cia kũrebia na maũndũ matiganĩte, cikaingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, cikaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Mĩkĩre yao ya maũndũ ma ũndũire ĩgatũma na ĩgathira na ĩgakua, ona feelings cia ũmũndũ igathira. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia tondũ ndũrĩ thĩna na kũriũkia ciana. Twaciga moko-inĩ maku Mwathani, tũreganĩte na mĩrimũ ĩrĩa ĩraikio nĩ Caitani gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ iria iragwa mathukuru nĩ tondũ wa magongona marutĩtwo mathukuru maya. Jehova, ciana citũ itiĩthira na itiĩkua, tondũ nĩ ũĩ ruo rwa mũciari akuithĩtie mwana. Nĩ wonire ruo rũrĩa Jairũ arĩ naruo, nĩ wonire ruo rũrĩa mũtumia wa ndigwa arĩ naruo na kahĩĩ gake ka mũmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩgocirie na wĩonanie ciana-inĩ citũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ũtũũro witũ ndwĩthira, tũtiĩkua, na irathimo citũ itikuma moko-inĩ maitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Anointing ĩrĩa ũhete mũthamaki wa thamaki ndĩkũiywo nĩ Ngai mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndikuoya ruru njitĩre ngũrwe, na ndikuoya mũgate wa mwana njikĩrie ngui, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocirie na ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, wĩgocirie na wĩra ũrĩa ũhete, nĩ tondũ nĩ ũĩ ruo rwaguo. Ndeiga moko-inĩ maku, Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ thengiũ ũrĩa thamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ thengiũ we mũnene wa nene. Ndeiga moko-inĩ maku, Ngai, ngĩkwambararĩria moko makwa, ngĩkwĩra thambia ũtherie, nĩgetha ngĩathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, mamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumaga guoko-inĩ gwaku gwatha, kĩrĩa kiumaga guoko-inĩ gwaku gwotugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai wohoraga andũ arĩa wendete, wĩ Ngai ũriũkagia ciana cia andũ arĩa magũkaĩra. Riũkia njiarwa citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu rwatũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. gũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha kwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Twakwambararia muno mwathani witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai. Nĩ kũrĩ rũgendo rwambĩrĩirio nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgendo nĩ rũritũhaga na rũgatũgĩtĩra hinya mwathani, no twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria rũgendo rũrũ. Mbara nĩ cingĩhaga rĩrĩa andũ mambĩrĩria kwambata kĩrĩma. Jehova ndũkareke tũgere kũrĩa gũtenderu, na kũngĩkinyanĩra no nginya tũgerere kũrĩa gũtenderu, ũtũnyite guoko arĩ we Ngai. Nĩ twĩharĩirie gũtumũra tũnua twitũ tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twĩharĩirie kũhera mehia ma bũrũri ũyũ. Nĩ twĩharĩirie kũhera mehia ma athuri aitũ na atumia aitũ. Nĩ twĩharĩirie kũhera mehia ma ciana citũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twĩharĩirie kũhera mehia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na gũtua matua mega na marũmu tuge tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Rũgendo rũrũ rwambĩrĩirio nĩ athuri aku na atumia aku na anake aku na airĩtu aku ona ciana cia ngenge ciaku. Nĩwe ũkũmahotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Niĩ na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, rũirigo rũrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ makwa nĩruo ndetia, rũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndairigĩra andũ arĩa tũrĩ nao rũgendo-inĩ rũrũ mwathani naruo. Rũirigo rũrũ ũrwĩkĩraga moko-inĩ ma thĩnjĩri tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maria kĩrathimo gĩgakinyĩrĩra andũ aku. Ndetia ũhũthũ wa rũgendo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndetia ũhũthũ wa rũgendo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka ũthamaki-inĩ wa nduma, rũrĩa rũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani. Magerio marĩa mokaga rĩrĩa andũ me mahoya-inĩ, ona rĩrĩa andũ me kĩrĩma-inĩ, we nĩ ũmoĩ. Na Ngai kĩgongona kĩa ma ndũrĩ na ũndũ ũngĩgiria ũtũrathime na ũtũririkane. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũtũririkana na gũtũrathima rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ rũgendo rwa irĩma nĩ ũrũĩ. Rũgendo rũrũ nĩ ũrũĩ nĩ tondũ wanarũthiĩ. Kwĩ hĩndĩ wambatire kĩrĩma ũgĩthigina thakame, igũrũ rĩgĩkũruta igongona rĩa matata ma thakame. Kiugo gĩaku gĩkoiga njoya nayo nĩ thakame. Mũthamaki no thĩ ĩgĩciria ĩciragia nĩyo yakũrutire igongona, no nĩ igũrũ rĩakũrutire igongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo thiri cia irĩma-inĩ nĩ ũciũĩ, nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia. Thiri cia werũ-inĩ nĩ ũciũĩ, tondũ nĩkuo Caitani okaga gũkũgereria. Mũthamaki wa athamaki no ũkamũhota na kiugo nĩ kwandĩkĩtwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Nĩ rũgendo tũnyitĩte tũrĩ andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ĩtĩkĩra kũhũthĩria rũgendo rũrũ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Na warũhũthĩria, arĩa ũnjĩtĩkĩrĩtie nyambararie moko makwa na igũrũ ndĩmarathime, Jehova nĩ mekũrathimĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra hinya na ithuĩ nĩ tũkwĩĩkĩra hinya ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire na ũrĩa mũgambo waku ũtũkinyĩrĩire. Nĩ tũkwĩĩkĩra hinya kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Rũgendo nĩ rũritũhaga mĩciĩ-inĩ. Atumia nĩ maritũhagĩria athuri ao rũgendo, athuri nĩ maritũhagĩria atumia ao rũgendo. Ciana nĩ iritũhagĩrio rũgendo nĩ aciari, aciari nĩ maritũhagĩria andũ ao rũgendo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũgũtũhũthĩria rũgendo rũrũ, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ũthamaki nĩ waku Ngai, na ũtorania nĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thikũ iria tugĩte nĩcio tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũgarũra meciria maitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa matarĩ makorwo marĩ ũndũ-inĩ ũyũ Mwathani, Ĩtĩkĩra kũmanyita guoko arĩ we, ĩtĩkĩra kũmatongoria arĩ we, ĩtĩkĩra kũmahe thayũ na gĩkeno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho ũthamaki-inĩ ũyũ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũtungata-inĩ ũyũ, na matũũre megocete ũndũ-inĩ ũyũ atĩ nĩ twahotithirio nĩ Ngai igũrũ rĩa kwĩrwo twĩĩkĩre hinya tũkĩĩkĩra hinya, na rĩu tũgĩtoranĩrio nĩ Ithe wa muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, arĩa othe mambatĩte kĩrĩma, arĩa othe manyitĩte rũgendo rũrũ, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Guoko gwaku kworĩo nĩ kũrĩ hinya, guoko gwaku kwomotho kũrĩ wĩra ũrĩa kũrutaga. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia. Andũ aya me moko-inĩ maku Mwathani, marĩ athuri, marĩ atumia, na marĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahotithie no mekĩre hinya. Rĩrĩa tũkumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, Jehova tuĩka wa gũtuohera mawĩhia maya. Ti itherũ nĩ ithuĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia, o na tũkoina watho waku Ngai. Nĩ tunĩte maathani maku 10. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgĩte na gĩko, ĩkaga gũtuĩka hekarũ yaku. Meciria maitũ nĩ mathũkĩtio, mageciranagio meciria mathũku. Ngoro ici citũ irathugunda maũndũ ma waganu, ngoro ici citũ irathugunda maũndũ ma ũru, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa mĩĩrĩ ĩno ĩgereirio thĩinĩ wa ruo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, we ũthambagia na ũgatheria, we wohanagĩra mehia, we ũririkanaga andũ aku. Tũteithie Ngai no tũũmĩrĩrie, na ithuĩ tũhotithie kwĩĩkĩra hinya ta mũriũ wa Jehoshafatu, nĩgetha wĩra waku ũgacĩre, nĩgetha ũtungata waku ũgacĩre. O na ruo rũrĩa werekeirie thĩ ĩno thutha wa kũhera mehia maya Mwathani, Danieli arĩ mũndũ, no nĩ waririkanire Babuloni, nĩ waririkanire Jerusalemu, nĩ tondũ wa ihoya rĩa mũndũ ũmwe tu. Ũru ũrĩa wathondeketwo ũgĩthira, na itũũra rĩu rĩkĩrekio mĩgwate, itũũra rĩu rĩkĩrekio mĩgwate. Hinya waku ũkĩonekana Mwathani, hinya waku na ũtoranio waku ũkĩonekana. Nĩ tũkũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũkumbũra marĩa twĩkĩte, nĩ tũgũgũkaĩra mũno Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũgĩkaĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Mwathani, Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa twĩkaga rĩrĩa tũrarũthĩrĩria, marĩa twĩkaga rĩrĩa tũrona, marĩa twĩkaga rĩrĩa tũreciria, marĩa mĩĩrĩ ĩno ĩkaga makaga gũkũgocithia, mĩĩrĩ ĩno ĩkaga gũkũgocithia. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Nĩ rũgendo tũnyitĩte, tũtongorie. Nĩwe Ngai witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe thayũ witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũtekwenda ũrutani mũhĩtanu, tondũ ndungata ciaku cia tene ciambataga kĩrĩma mũthenya na ũtukũ, itekũrĩa na itekũnyua. Maikaraga werũ-inĩ, magaikaraga ngurunga-inĩ, magaikara mĩethia-inĩ, na nĩ wamoimagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njetereire kũigua mũgambo waku, nĩ njetereire kuona hinya na ũtorania waku, na matũ ma andũ aku Mwathani nĩ ndĩmahingũrĩte maigue mũgambo waku, na maũigue ta ũrĩa tũrathomire, makũrane mũgambo waku, mũgambo ũtarĩ na ũhinga, mũgambo ũtarĩ na rũmena, mũgambo ũtarĩ ya mawaganu, nĩ tondũ mũgambo waku nĩ mũtheru. Icoki rĩaku nĩ rĩega na nĩ inyoroku, nĩrĩo tũkwĩhumba. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, wĩgocithie, wĩonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa airĩtu aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana nyinyi, na ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Caitani, mĩbango ĩrĩa ũkũbangĩire andũ a Ngai, mĩhĩndĩ ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte kotoni nĩgetha ũthiĩ ũmahingĩrĩrie, yothe nĩ tũmĩtuangĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhotani witũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku. Ruta wĩra ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũũra karĩ kanini na nĩyonũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Umai mwĩthare, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo icio nĩcio ciumĩte thutha, nĩcio ngoretwo ngĩ perform thutha ũyũ, na irũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Roman. Na rũu rũngĩ ndiramenya Njenga kana nĩ rumire, na nĩ tondũ nĩ harĩ ingĩ igĩrĩ igĩtigarĩte, ciothe nĩ ithathatũ, nĩ set ya ithathatũ, na nĩ nyĩmbo irĩaga mbeca nyingĩ. Ũguo Grace Roman Ngai akũrathime. Icio ingĩ ciarutĩtwo nĩ Mary Aston, arĩ bũrũri wa, arĩ by then arĩ bũrũri wa nĩ Cairo, ĩkangũriganĩra Congo. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, no rĩu arĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na arĩ itũra rĩa Mombasa. Na nĩ ũmwe wa arĩa mararutithania wĩra hamwe na ithuĩ itũra rĩa Mombasa, na nĩ ngũmũnyitithania na andũ arĩa othe me area ya Mombasa, nĩgetha makorwo makĩ work as a team kũrutĩra Ngai wĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mũcangĩire handũ hanene mũno wĩra-inĩ ũyũ, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana mũno. Ngai witũ amũrathime. Inyuothe haha hatirĩ mũndũ, ti aingĩ anyu matarutĩte icunjĩ ciao cia ikũmi, ti aingĩ anyu matarutĩte sacrifices, ti aingĩ anyu matarutĩte offering thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ hinya wa Ngai ũtũhotithagia, na Ngai agakũhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire, na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Paul Njoroge kana Mĩrigo Thĩ, nĩwe ũkoragwo anyitĩte guoko nyĩmbo-inĩ icio, na nĩ angũthaga nginya ikobi ingĩhĩtia, ũguo nĩ anũngaga wega. Na ndungata ya Ngai Elijah Miller, Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ, nĩ tondũ wa kũnjĩkĩrĩra mĩgambo mĩega. Nao andũ megwĩtwo Dede Records, nowe woete video, nowe ũrutĩte wĩra ũcio wothe. Ngai akũrathime mũno. Sami Gĩtonga. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho mũtumia wakwa tondũ nĩwe ũhũraga nguo icio bathi rĩrĩa ndĩrathiĩ gũkĩgoca mwathani. Ngai akũrathime mũno Reverend Rachel. Ona kũnjĩtĩkĩria gũthiĩ kũina ndũĩ no kĩama. Ngai witũ akũrathime mũno. Njenga ndũngĩriganĩra ho tondũ nyĩmbo ici kũ download nĩgetha ikinye haha nĩ wĩra mũritũ. Mwĩna Jose nĩ mũrutĩte wĩra ũcio. Ngai amũrathime na arĩa angĩ othe manakorwo makĩnyitĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka collabo na inyuĩ. George Kĩarie, njũĩ mũtingĩremwo nĩ kũina mwĩna John Kĩnuthia. Ũguo mwĩharĩrie. Face ĩyo ĩngĩ wona tuona mũndũ ũngĩ ũgũ sponsor. Bwana asifiwe sana. No tũkũina. Ngai amũrathime mũno mũno. Rĩrĩa Ngai anjaragĩria ũhoro wa nyĩmbo ici, nĩ ndageragia gũtarĩria mũno Reverend Rachel, tondũ nĩwe mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ngakĩmwĩra nyĩmbo ici cingiire, ngarigwo nĩ atĩa. Na rĩrĩa anjĩrire thiĩ ũcine, Kwĩ hĩndĩ mathekereire mũno mena Pastor Monica, hĩndĩ twaikaraga kũrĩa Njatha-inĩ, ngĩmera rwĩmbo rũrĩa ndungĩte ũrĩa rũhana. No Ngai witũ no mwĩhokeku, no karũgando kambĩrĩirie we. He nyĩmbo ndahetwo nĩ Ngai ndĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngong'u, na ndirĩ ndĩraciruta. He nyĩmbo ndahetwo nĩ Ngai ndĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, na ciarĩ cia mahinda maya ona ndiamenyaga. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai nĩ ekũhotithia ciothe. Ngai etĩkĩria onacio nĩ ngũrekereria. Nyĩmbo cia gũtunga ici nĩ kũ perform performete. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe mekũgacĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa mahoya manyu na kũnyitĩrĩra mũno na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na nyĩmbo Ngai ananjarĩria nacio ndĩ mahoya-inĩ na ndarĩ mũhe kĩheo mũno kĩa ũini. No tũgĩshare na andũ twahoyaga nao itũra rĩa Gathaithi, ũmwe etagwo Baba John, nĩ arĩũka o haha nĩ mũrĩmuona. Na angĩ metagwo Wangarĩ wa Mũtuota, na nĩ njũĩ me kũrĩa marĩ Gathaithi nĩ maranjũĩ. Ngĩmera niĩ wendi wakwa ingĩenda kwamba kũhunjia, ndũgame wega ũhunjia-inĩ, ngaina thutha. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrakũhe rũgano rwa mĩaka ta 18 mĩthiru. Ngĩmwĩra ndikwenda kwamba kũina thaa ici, ona thauti yakorwo nĩ ĩgakorwo ĩ ngũrũ, reke ngamba hande kĩgongona kĩa Ngai. Na wĩtigĩre ciugo cia kanua. Ona ti 18 nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, nĩ kĩndũ around 22 years. Ngĩmera hoithiai nyĩmbo ici itige gũka ũũ. Ngai anjĩtĩkĩrie nyambe hande kĩgongona. Ona ndonaga ta ndĩrahanda kĩgongona rũciũ. Ngaina ndĩ kĩgongona-inĩ. Ona ngiuga kũina nyĩmbo icio ndiaririkanaga. Nĩ pastor ũmwe wandirikanirie akĩnjĩra nĩ ũririkanaga ihoya twahoire twĩ kũndũ kũna. Hi! Bwana asifiwe sana. Ngĩtigĩra tondũ by then twarĩ tũmĩanake ona nĩguo tũrarutagĩrwo tũbica tũngĩ nĩ ithe wa John kũrĩa tũthiĩte Gathaithi Children's Home. Ngĩonio tũbica tũu ũrĩa twahanaga no tumĩte haha na Bible na twakoragwo na ũrathi mũritũ mũno. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twathire mahoya ta maya tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtumia ũmwe warĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ agĩtwĩra na niĩ Ngai andeithie mũke mũkambũrĩkĩre mahoya gwitũ. Nĩ niĩ moragia othe. Nĩguo mũtungatĩri tũthiĩ. Ngĩmwĩra tũkĩrĩkia rĩ, Ngai nĩ ekwaria na Ngai nĩ egwathana. Na nĩ twagĩthire tũkĩrĩkia ihoya rĩa thikũ iria twambatire, ndikwenda gũtinda ngĩkwĩra nĩ cigana. Ngai akĩmĩnĩstĩra tũthiĩ kwa mũtumia ũcio. Na andũ arĩa twarĩ nao rĩ, nĩ mathekire mũno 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 mũno. Na makĩigua ruo mũno ngoro. Tondũ mũtumia ũcio oimire na hau thĩinĩ, nĩ muoka ndungata cia Ngai, niĩ ngũmwetereire biũ. Agĩtũthambia moko na njagi na tũmaĩ tũhehu. Agĩtũthambia moko wega mũno. Rĩu nginya nĩ wona iromo nĩ twambĩrĩria gwĩka atĩa? Atũreheire igwa, o mũndũ tũrũngo twĩrĩ twĩrĩ twĩrĩ, tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Akĩmwĩra hingũrai na icio. Agĩtwĩra hingũrai na kĩgwa. Andũ makĩrorana. Mũndũ ũmwe agĩthiĩ kwaria atĩ rĩu ũyũ aratũrutithia wĩra wa na nĩkĩ nĩ aramenya ũrĩa ngĩmwĩra kira. Kira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgwa tũrĩa tũmũ twambaga gũkũhara gũkũ. Twarĩkia kũrĩa ngĩmwĩra nĩ twahingũra mwarĩ wa ithe witũ na nĩ ngatho. Nĩ Ngai gũkũrathima, agagwĩtĩkĩria na ithuĩ tũgetĩkĩra gũka kũhingũrĩra mahoya gwaku. Gũkũ gũtikarĩo igwa rĩngĩ ranji, gũtikarĩo igwa rĩngĩ capa, ndũgũthĩnĩka, thĩna ũyũ wĩ gũkũ nĩ twaũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũmũthĩ ũyũ na nĩ mũtumia mũkũrũ, ndũngĩmũcinda gũtwarithia Prado. Anjĩraga ĩno nĩ ũrathi waku. Aikaraga gũkũ Ngũmba Estate. Nĩ athamire nginya gĩcagi. Na nĩ mũtumia wĩ riri mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkananyarare na ndũkanahũthie mũndũ. Ndũkananyarare na ndũkanahũthie mũndũ. Na nĩ twarĩ na kamũtugo kau mũno. Ningĩ twĩ Dodora tũkĩambata kĩrĩma na andũ twarĩ nao. Mũtumia ũmwe akĩnyitwo ningĩ no mathĩna maingĩ. Na andũ acio amwe ndĩraria ũhoro wao me bũrũri wa Dubai, ũrĩa ũngĩ e Canada, na ũrĩa ũngĩ, niĩ anga no niĩ ndatigirwo Kenya. Andũ aingĩ arĩa twahoyaga nao anga no niĩ ndĩ Kenya. Nĩ mawĩra makĩrutaga na kũu ũguo, nĩ andũ aingĩ mũno. Mahinda marĩa twambatire kĩrĩma, tũkĩharũrũka mũtumia ũcio agĩtũthaitha, agĩtwĩra ndamũthaitha, ndungata cia Ngai, Pastor Gĩthirĩ ĩtĩkĩra mũke gwakwa, thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ. Mbĩa, mbĩa ciaikaraga harĩa TV-inĩ igũrũ citwĩroreire, mbĩa ta inyanya. Na ti, ndoiga inyanya ti kuga nĩ kuongerera ndĩrongerera. Nĩ ũgatara ũguo ũkona ĩmwe igĩrĩ ithatũ inyanya. Iria ingĩ ci haha, iria ingĩ ci haha. Ahũrĩtwo itũra rĩu tondũ kamũgũnda gake ka plot gake karĩa atigĩirwo nĩ ithe karĩ kega karĩ handũ hega. Na rĩu andũ nĩ makeriragĩria. Na andũ nĩ makũingataga nginya biacara-inĩ yaku. Ũkaingatwo wĩra-inĩ waku na maroho ũtekũmenya nĩgetha andũ mekinyĩre. Andũ nĩ makũingataga itũra rĩrĩa ũrĩ na maroho ũtekũmenya nĩgetha ũtige kũmagia. Nĩkĩo tũhoyagĩra matũra mũno na tũgetigithũkania namo mũno. Mũtumia ũcio agĩkorwo we Ngai nĩ amũrathimĩte, nĩ arĩ na turungi ndubia. Nĩwe wandutire kũnyua turungi ndubia. Rĩu tũtionaga ũndũ mũnene. Na tũmĩkorogo arugĩte. Twarĩkia kũhoya gathitobu gakĩhora. Ndarĩ teni, ndarĩ ndururu, ndahana. No ena andũ a Ngai haha na nĩ aretĩkia atĩ ũrĩa tũkũhoya Ngai nĩ egwĩka. Mahoya nĩ marĩ hinya wamo ariũ na arĩ ithe witũ. Tũgĩthiĩ gũthambio moko o ndungata ĩmwe ya Ngai ĩkiuga a a a ndũgatũrutithie wĩra wa ũrimũ, ũngĩtũthambia na maĩ mahehu atĩa ko ũtaramenya ithuĩ tũrĩ a? Ngĩmwĩra wee ko ũtaramenya nĩ January, ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo andũ mabatiĩ, mangĩaiguire ndaria nĩ mamenyaga harĩ ũndũ ndakaba. Tondũ roho wa ũũgĩ nĩ mwega mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũririkane rũgendo rũrũ tũtwaranaga na Jakubu, tũtwaranaga na andũ megwĩtwo a Peter, a kũhiũha kwaria, na nĩ ndungata cia Ngai. Ngĩmwĩra niĩ ta thambia, kwanja kwĩna ũrugarĩ mũno. Rĩu akĩrigwo aya mambĩrĩria kũrega maĩ mahehu rĩ, na turungi ũyũ nĩ ndubia rĩ. Ngĩmwĩra hoera cai. Akĩambĩrĩria kũinaina. Ngĩmenya ũyũ cai ti mũhonoku. Ũngĩona agĩtigĩra. Arabu nĩ mũhehu na gũtirĩ kĩndũ gĩa kũhiũhia. Tũmĩkorogo ararugĩte hwaĩ, ti twa hĩndĩ ĩyo. Aratigia aigua nĩ tũgathiĩ rũciũ. Na akagiria nginya ciana iria igĩthiĩ thukuru. Hi! Ũyũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na twarĩ tũtatũ na anga twarĩ anga andũ atano. Rĩu nĩ tũtinane. Ũcio agĩthiĩ kwaria ngĩmwa we. Ngĩmwĩra nyina wa andũ hoera cai. Akĩhoya. No rĩu ambĩrĩirie kũhoya Ngai amwĩtĩkĩre o ũguo atariĩ. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, na Ngai nĩ ngwĩtĩkia, ũrĩa ndungata ĩno yaku ĩkuga nĩguo gũgũikara gũkũ. Mũndũ wakwa wa kwaria agĩthiĩ kuo, no ona ndaratũiyũkia ithuĩ ta ndungata na tũkoretwo twĩ mahoya nawe thikũ cigana ũna mũrũ wa ithe witũ. Tũkĩgĩrire kĩ? Tũgĩthiĩ kũnyua gaturungi karĩa nĩ kahehu biũ nĩ ta koima birinji. Na nĩ ndubia na nĩ karũrũ tũmacani. Kamũkorogo nĩ karĩa gaceke biũ ũgĩthiĩ gũtina na ũguo. Njamba yakwa ĩgĩthiĩ kwaria ngiuga we ici nĩ irio cia andũ a Ngai. Matirĩaga irio hiũ rĩrĩa me rũgendo-inĩ. Othe makanjũria nĩ mandĩko? Rekei twĩtĩkie Ngai. Tondũ ndiramenya kana ona nĩ handĩkĩtwo ũguo kana no nĩguo hatikĩrĩ. No nĩ wamenya rĩu andũ aya nĩwe maretĩkia, nĩwe mararũthĩrĩria. Na ndũkanone ũndũ ũthekerere mũndũ. Tũkĩrĩa kamũgate kau, ngĩmwĩra we nĩ ndakũruta ngurubu-inĩ ĩno. Tondũ tũbatiĩ gũkorwo na moko ma kwamũkĩra andũ arĩa mena indo na andũ arĩa matarĩ. Nĩ twahoire mũtumia ũcio mũno mũno mũno. Na hokire o mũndũ o kũu mariganĩtie akĩmwĩra tondũ gũkũ plot iroima mirioni igĩrĩ rĩ, na ndĩna mũgũnda haha Juja rĩ, ĩka ithathatũ rĩ, nduoe mũgũnda ũcio wa Juja ũndigĩre plot ĩno tũcenjanie ĩ, na nguongerere kĩndũ gĩa gũthiĩ gwaka na kũu. Akĩhũra thimũ akĩnjũria nĩ wega, ngĩmwĩra nduoe narua, no ũmũcenjerie indo nake agũcenjerie indo ciothe. Rĩu Juja ena mũgũnda ena mũgũnda hakuhĩ ĩka twendi tondũ athiĩ nĩ atheremire na no njĩrĩgĩte kũmũhũrĩra thimũ twĩ gũkũ. Akĩnjĩra oka ũrĩe matunda na hĩndĩ ĩyo woka nga make sure ndaruga cabaci wĩ hau tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩire hehu tondũ no mararirikana. Mahoya nĩ marĩ hinya wamo na nĩ marĩ ũtorania wamo. Ndũkanaire thikũ iria ũramũra cia kũhoya Ngai na cia gũthaitha Ngai. Bũrũri ũyũ wĩgwatĩirwo mĩgwate nĩ andũ mena hinya mũno. Na tũngĩaga kũhera mehia na mawaganu thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tũgũtuĩka ngombo ariũ na aarĩ a Ithe witũ soon and very soon. Na mũndũ wĩna matũ ma kũigua aigue. No nĩgetha Ngai arekererie andũ, amaneane moko-inĩ ma athamaki ega, amaneane moko-inĩ ma athamaki oru, nĩ waganu ũkoragwo ũingĩhĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtangĩhera mehia na mawaganu maitũ, tũtangĩhera mehia na mawaganu maitũ arĩ na arĩ ithe witũ, ciana ici irakũra ici mũrathomithia, a John wakwa na Wairimũ na Beni, Megũkorwo marĩ o ngombo ta aciari ao. Megũkorwo makĩrĩra maithori o ta ithuĩ ũrĩa tũrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ tũhere mehia na mawaganu maitũ na twĩtĩkĩre kũhera mehia ma bũrũri ũyũ, twĩtĩkĩre kũhera mehia ma thĩ ĩno yothe, wĩtĩkĩre kũhera mehia ma mũthuri waku, ma mũtumia waku, o ũrĩa atariĩ mũthuri waku, o ũrĩa mũtumia waku atariĩ, hera mehia make. Ciana ciaku O ũrĩa itariĩ hera mehia macio. Bwana asifiwe sana. Na ũkue mũrigo ũcio na ruo hatarĩ itherũ. Mũtikaingĩrie itherũ haha. Mũtikaingĩrie mĩtheko haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ hĩndĩ twaingĩra ũndũ-inĩ ũrĩa Danieli arĩ naguo. Na nĩ ngũthomeire maandĩko macio wega. Na tũthomete nawe raini kwa raini. Na ndũrona kĩndũ kĩega ta gũthoma Bibilia theory ũgacoka ũkamĩka practical. Ngai okaga o rĩo. Tondũ nĩ kiugo gĩake ũrageria. Na gĩkĩ kiugo nĩ kĩhotanaga. Kĩhotanaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Gĩkĩ kĩhotanaga mathaa mothe. Ndũkamake atĩ ũrahonokire ira. We ndĩroigithirie ihoya rĩa tomba ira. Na nĩ twambĩrĩria prayer fasting, ambanĩria na ithuĩ. Ũkirite biũ, ũtigĩrĩre nĩ weĩkĩra hinya. Mwĩto ũrĩa Petero etirwo naguo tiguo Jakubu etirwo naguo. Ta ririkana mũndũ wa Ngai wetagwo Silas. Rĩrĩa kwagĩire njatũkano gatagatĩ-inĩ ka Baranaba na Paulo, na hau andũ matitaragĩrio wega nĩ mbara yarĩ nditũ gatagatĩ-inĩ ka Baranaba na Paulo. Tondũ Baranaba arĩ atungatĩri arĩa mendete mbeca na andũ arĩa atongu. Bwana asifiwe sana. Akĩrũmĩra mũndũ wetagwo Johana Mariko. Nake Johana Mariko nĩ amatiganĩirie rĩrĩa marĩ na mathĩna. Ta ũrĩa twanatiganĩrio rĩrĩa twĩna maruo na mathĩna na project nditũ nĩ andũ, tũgatiganĩrio biũ. Ũkonaga andũ nĩ mamwehereire biũ. Nĩ a Johana Mariko makoragwo marĩ aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wĩna thĩna, Johana Mariko nĩ makwehagĩrĩra tondũ marona ta ũrenda kũmainamĩrĩra, ta ũrenda kũinamĩrĩra ũtonga wao. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ tondũ wa billions ciake. Nĩ aikare nacio, no ndũkanamũinamĩrĩre. Na ndũkanareke mũndũ agũtĩkĩre advantage nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo. Niĩ macio maũndũ ndirĩ ndetĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Paulo magĩkĩrwo hinya tondũ Paulo arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka apostle na mũthĩnjĩri Ngai no andũ matimenyaga. Ũguo kĩrĩa arathimaga nĩ kĩarathimĩkaga narua mũno. Akĩrathima Silas. Na rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Paulo marigirie na Silas. Marigirie na Silas. Na nĩkĩo ũiguaga nginya ona mũini wa rwĩmbo akiuga Saulo na Sila waliomba. Kwa maana Baranaba hakuwa mahali pale. Alikuwa amejitenga pamoja na wale watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nĩerutĩte moko-inĩ ma andũ a Ngai. Ona ithuĩ twanona tũgĩtiganĩrio nĩ andũ kĩgongona-inĩ. Mũndũ oka gũkũrehera matharũ ma kũrĩa agakũrehera matharũ marĩa mathece. No ena hinda na njenda namo. Na andũ aingĩ rekei ndĩmwĩre na ũhoro ũcio nĩ ngũmwĩra, andũ aingĩ mendaga atungatĩri athĩni nĩgetha mama misuse. Ũgaikĩrio matano, hoera, cũcũ nĩ oka. Nĩ wona kĩndũ, hoera. Ũcio wana tũtikũruta, hapana. Tũtikuoya mũgate wa mwana tũikĩrie ngui na tũtigũitĩra ngũrwe ruru tondũ igũcoka itũgarũrũke itũrĩe. Hiyo kazi sitafanya. Ngũtungata Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Na arĩa moka na ũhinga na ndundu mahithĩte, roho akaguũria, githĩ tũtirathomire? Mwathani arogocwo. Moko-inĩ ma Paulo akĩrekererio anointing, a special anointing. Tondũ Ngai nĩ onaga mũndũ ndangĩtoria wiki. Anyitire Silas ũguo akĩmwamũra. Na akĩgaya anointing ya Baranaba na, sa, na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Hau na hau. Na akĩiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Na maingĩrire thera nake. Hau hau. Silas ndaturĩinĩtwo nĩ Paulo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Timotheo aturĩinĩtwo. Amũrirwo hĩndĩ ya mathĩna. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ atumia marahonokire kiumia gĩkĩ. Nĩ kũrĩ athuri marahonokire kiumia gĩkĩ. Maroka marakora twĩ mahoya-inĩ. Wĩho. Arĩa maingĩrire rũcinĩ na arĩa maingĩrire hwaĩ-inĩ mũcara no ciringi. Na ti ithuĩ aheani a mũcara nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ti ithuĩ aheani a mũcara. Mũcara ũraheanwo nĩ Jesu Kristo. We kenera Ngai nĩ ũthomangĩte kiugo gĩkĩ twĩ nawe. Nĩ kũrĩ ona matarĩ maretaũkwo na matarĩ maremenya no nĩ marahonokire. Meho. Na ndambararia moko ma makwa na igũrũ makagĩa na hinya wa kwĩĩkĩra hinya na tũkahota gũtwarana nao. Acio nĩo Silas. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia baba. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Na ndecenjia na ndegarũrũka. Nĩ kũrĩ maroria ciũria cia prayer fasting ngona biũ ũyũ nĩ mwana wa kĩroho. Ũyũ nĩ mwana biũ, ngera Ngai nĩ mwana. Nowe wekĩrire moko ma mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ hinya akĩamũra Silas. Nĩ ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tutatomboa pamoja na yeye na tutaenda pamoja na yeye. Nĩ kũrĩ nyandĩkĩire message ndama ndũkamake ngũkũnyitĩrĩra biũ tũma marĩtwa maku tũmai marĩtwa manyu matũma andũ hakuhĩ kenda. Ta twĩre atĩrĩrĩ mahoya mambagĩrĩria atĩa ma kũ fast nĩ mwana yes ni mtoto woi niĩ rĩ ona tũtirĩ twakĩria mahoya ta macio ndũgatũtuĩre ĩ na angĩ me mabũrũri ma nanja marona ta ndĩramona marona ta ndĩramona tondũ marahonokire ira maroimbũrire ira maroigire ihoya rĩa tomba ira matininĩte thikũ ikũmi matininĩte thikũ 20 makanjũria what are we going to do na nĩ tũrenda Ngai ũyũ waku Ngai ũyũ tungataga ũyũ tũheaga ũhoro wake nĩ tũramwenda mũno na nĩ ndĩramwĩra nĩkĩo ndĩho nĩgetha ndĩmũhĩtĩrĩrie mũgũthiĩ mũndongoretie mwĩ mbere yakwa na ndĩramũthomera maandĩko ma twĩĩkĩre kĩ hinya tondũ ndĩramenyaga hena andũ marabatara kwĩihũria haha nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ marĩ ũgwati mũno matangĩendwo nginya mamenyeke nĩ marahoya no nginya wĩĩkĩre hinya na ti wĩĩkĩre hinya na ũrimũ ndũgakue ta Johana ihinda rĩaku rĩtanakinya wĩĩkĩre hinya na Ngai akũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ angĩ o haha matĩ ah, ithuĩ ai ithuĩ somesa twamenyerire. Ũngĩkaigua mũndũ akwĩra nĩ amenyerire kwambata kĩrĩma prayer and fasting mweherere. Nĩ ndĩkũthomithia ndirũ iria ikoragwo kĩrĩma-inĩ ũguo ndũngĩmenyera. Na caitani ndokaga na ndicaini ĩmwe agĩkũgeria umĩte kĩrĩma-inĩ. Gũtirĩ kũmenyera, nĩ kũhotanĩrwo, nĩ ũhoti wa Ngai. Wow. Rĩu ũragiywo tu nĩ thikũ 21 nyambataga 40. Do not boast because of your position. Remember, nĩ kũrĩ andũ angĩ matarĩ rebo-inĩ ĩyo rĩ. Ndũkae gwĩtĩa nĩ tondũ wa rebo ĩrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nyiha wathĩke nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Twathomire tũkĩigua Danieli anyihire akĩingĩra iratũ-inĩ cia andũ arĩa aganu, akĩingĩra iratũ-inĩ cia hoi mĩhianano, akĩingĩra iratũ cia andũ arĩa matendete Ngai. Githĩ tũtiathomire na inyuĩ? Nĩgetha ahotanirwo nĩ Ngai. Na Ngai nĩ amũiguire. Na athire step by step, step by step. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ ti niĩ mwathĩkagĩra. Ndũngĩathĩkĩra John Gĩthirĩ. Wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai. Wathĩkagĩra ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ tũraingĩra thĩinĩ warĩo rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma hwaĩ-inĩ, twarie ciugo igĩrĩ ithatũ cia kwĩĩkĩra hinya tondũ rũgendo rũrũ nĩ tũrabatarania twĩĩkĩre hinya. Mwathani arogocwo. Wandĩke hau nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma Tũcoke tũthome ibuku rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Twĩkĩre hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo, na ndũkaigue guoya, ona watuba ndũkamake, ona wakorwo ndũrĩ wambata rĩngĩ kĩrĩma, na wakorwo nĩ ũkũnyua maĩ ona ikombe 3 ndũkamake, ona wanyua juice na tothi inya ndũkamake. Utatoboa, utatoboa. Na ndũkeire kana wĩnyarare. Ona wahota kũrĩkia mathaa 24 dry fasting, ndũkeire kana wĩnyarare. Bwana asifiwe sana. Na ndũkegũthe gĩthũri ta acio macomesa. Ĩ niĩ ndatua kwambata rĩ, thĩrĩrĩkaga gũthĩrĩrĩka. Ndũgathikĩrĩrie mũndũ wa gĩthemba kĩu. Pride ndĩrĩ ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwĩtĩo ndũrĩ ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ti wa Ngai. Kwĩyambararia ti kwa Ngai ũrĩa tũtungataga. Ngai witũ nĩ mwĩnyihia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ wa mũthamaki nĩ atwĩra nĩ Second Chronicles chapter number 17. Twandĩkĩre hau ũguo namba cia magũrũ-inĩ nĩ tondũ wa ageni. Margaret Wangari nake nĩ atwĩra ibuku rĩa kerĩ nĩ Daniel 11 verse 10. Yes. Na ũgatwandĩkĩra hau ũguo namba cia magũrũ-inĩ. Hanaduni akoiga amen, Milika Gĩtaũ akoiga amen, Margaret Wangari akoiga amen. Bwana asifiwe sana. Jane Macharia ũkoiga nĩguo, true. God bless you. Ngai amũririkane na amũtoranĩrie ndungata cia Ngai. Na ndũkaneyambararie kana wĩgũthe gĩthũri, na ndũkanoige we ũĩ kiugo gũkĩmenya. Ndũkanoige we ũĩ kwambata kĩrĩma kũrĩma, ũmenyete kwambata kĩrĩma kũmenya. We ti macindano makoragwo kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makarairia thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makarairia thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoroirie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Amen. Amen. Twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, Second Chronicles chapter number 10. Bwana asifiwe sana. Nake Jehova agĩtũma andũ mabũrũri mothe marĩa marigicĩirie kũu Juda magwatwo nĩ guoya, na tondũ ũcio matigana kũrutithia mbara atĩ nĩguo mahũrane na Jehoshafatu, nĩ tondũ nĩ monire gĩkundi kĩrĩa Jehoshafatu arĩ nakĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithe ndiramũtarĩirie haha andũ arĩa mathurirwo nĩ Jehoshafatu, andũ anene, andũ me igweta, na makĩongererwo athĩnjĩri Ngai, makĩrwo umagarai nĩgetha mũthiĩ mũgathomithie andũ a Juda maũndũ. Ngwĩciria nĩ waririkana. Reke tũingĩre kamũraini ga 11. Nao Afilisti amwe magĩtwarĩra Jehoshafatu iheo ona igoti rĩa betha. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Nao Afilisti amwe magĩtwarĩra Jehoshafatu iheo ona igoti rĩa betha, onao Arabu makĩmũtwarĩra ndũru cia mbũri, ndũrũme 7,700 na thenge 7,700. Nĩ twanyitanĩra aria baba, ndungata cia Ngai, nĩ mũraigua? Haya. Nake Jehoshafatu agĩkirĩrĩria kũgĩa na hinya mũno, nakuo kũu agĩgĩaka ihingo cia hinya ona matũũra ma kũigwo indo. Reke twambe tũkinyie hau. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ mwaigua Afilisti makĩrathima mũndũ wa Ngai, na matũũrĩte na mbara na maguta ma Ngai? No nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ indo ici cia andũ aya aganu nĩ citũ, no nginya Afilisti aya mangĩekire ũguo. Mathire nginya na namba cia Ngai hau, nĩ gwĩtigĩra Ngai wa Jehoshafatu. Bwana asifiwe sana. Nao Afilisti amwe magĩtwarĩra Jehoshafatu iheo ona igoti rĩa betha, nginya igoti rĩao makĩnyita makĩruta tax, ti magoti ma gwĩkĩra. Ndũkae gwĩciria marutire nguo mwĩrĩ makĩmũne. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya nguo ya mwĩrĩ nĩ ĩrĩ hinya wayo? Ndũtigage gwĩkĩranĩra nguo na mũndũ. Niĩ no ngĩũka gwakwa urĩrwo itangĩgĩkũhe jacket yakwa. Tiga ũguo mĩrĩgĩtagia negenaga mena Josephine wa Joana God's Child ndingĩmahe. Kabuti kaba ũtũmane ũthiĩ ũgũrĩrwo. Mary kaba ngũheire kamũrengeti tondũ tũmĩrengeti nĩ twagĩũkire tũngĩ tũhũthũ wĩigĩrĩre ndũgakĩigue heho. No niĩ kajaketi gakwa tigana nako, gacati gaka gakwa tigana nako, ona ge gakũrũ tigana nako. Ndũnjikĩri ndũgoke wĩcirie atĩ ũkũrara keca gũkũ ngũhe thuti ya gwĩkĩra rũciũ, ndingĩkũhe. Ũcio nĩ ũhoro ũngĩ, ke tũtigate mwerekera wa mahoya. Bwana asifiwe sana. Ona igoti rĩa betha, onao arabu, arabu mambararagia ngai ĩrĩkũ? Aya nĩ kũraga moragaga. Nĩo mathirĩkagia mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Sio wengine ni hawa hawa tu, lakini juu ya anointing na utukufu wa Mungu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũthamaki ũgwĩtwo Jehoshafatu, onao makĩmũinamĩrĩra. Ihinda nĩ rĩrakinya nginya ona ahoi mĩhianano moige Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, moige Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩĩ, nginya Arabu, nginya Afilisti makũrehere iheo moige Ngai waku nĩ Ngai. Na nĩ twaruta magongona ma gwĩtigithũkania na Afilisti arĩa angĩ. Githĩ ndũraigua ti othe mathire? Ma gwĩtigithũkania na Arabu arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kĩrĩa matwarire, na mathaa maitũ nĩ mathiru mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Nao Afilisti amwe magĩtwarĩra Jehoshafatu iheo, amwe magĩtwarĩra Jehoshafatu kĩ? Iheo, ona igoti rĩa betha. Onao Arabu makĩmũtwarĩra ndũru cia mbũri. Ta thikĩrĩria ndũru cia mbũri haha no kururĩre ariũ na ithe witũ. Nĩ wĩrĩgĩte kũigua handũ Arabu mararuta indo, marahotha, kana Afilisti marahotha? Ta reke nĩ tũkũigua kana he kũndũ kũngĩ tũkũmakora makĩhotha. Ndũrũme 7,000 na 700. Tandĩka handũ ndũrũme 7,700. Rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ igongona very special. Haya, na thenge 7,700. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagaruruka kana ningĩ njoke na thutha. Bwana asifiwe sana. Na ndũrũme 7,700, na thenge 7,700. Mathiko hau. Bwana asifiwe sana. Nake Jehoshafatu agĩkirĩrĩria kũgĩa na hinya mũno, nakuo kũu Juda agĩgĩaka ihingo cia hinya o na matũũra ma kũigwo indo. Nake akĩrutithia mawĩra maingĩ kũu matũũra-inĩ macio ma Juda, o na akĩgĩa andũ a ita arĩa maarĩ njamba irĩ hinya kũu Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ta hũra ithabu rĩrĩ. 77 times 3, 7700 times 3, arĩa mekaga mathabu tarĩhũre ũnyandĩkĩre hau. Bwana asifiwe sana. Na rĩarutwo nĩ a igongona rĩrĩ. Na haha rĩ, ũririkane nĩ maruta igoti rĩa betha, nĩ maruta igoti rĩa betha, mona mũthamaki ũcio nĩ agĩrĩire kũrĩa igoti ritũ. Ona haha kũrĩ andũ matuaga matua, mũtungatĩri ũcio nĩ abatiĩ kũrĩa gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi na ndigũtukania, nĩ abatiĩ. Na nĩ kũrĩ monaga gĩthirĩ ndangĩrũma kĩndũ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Yes, 23,100. Na hĩndĩ tũtitarĩte icio nĩ mbũri theri na thenge. O mbũri ũngĩmĩhe mbeca cigana, igongona rĩu no rĩrutĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Mbũri ĩyo ta mĩhe thogora wa ũmũthĩ. Ona ta nĩ tũgĩtige gũthiĩ goro mũno, tũhe mbũri ĩyo 8,000 kana 12,000, ta mĩhũre na 8,000. 23,100 rũru rũmwe ũhũre na 8,000. Ũmũthĩ no tũhote kũruta value ya indo citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũguo. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga ruo ona maiguĩte nĩ mekũhotha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwanja ũrohĩtia wĩkĩre gacati kerũ, we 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 rũciũ ndakahotha. Tũgũgĩtũra na tũkũrũ ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti ũkene nĩ wakorwo ũhothaga merĩ wongerere. Kocha ũrĩa wĩga nĩ 184,800. No nake weka ithabu rĩa ritũ hongo Miriam Gathungu, kana wahũra rĩothe rĩa ndũru ciothe ithatũ. Hey, rĩu ta hũra icio maita matatũ. Ĩĩ nĩ ma. Ngwĩciria mwahũra ciothe. Nĩ ngũrĩkĩte mũthenya ndatheka mũno. Kesia Karanja aroiga nĩ mbeca ta ici no ũrute uge ici nĩ cia kũruta wĩra wa Ngai, ndacinengera irute wĩra wa Ngai. Nĩ andũ anyinyi mũno. Ai, ĩno akĩrĩ pension yaku yothe. Hii ni pension yako yote. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ tũtarĩte betha ĩno ya igoti ũrĩa yatwarirwo. Nĩkĩ kĩratũma andũ aya meke ũguo Afilisti? Tondũ nĩ matĩa matua marĩa Jehoshafatu atuĩte ma kwĩĩkĩra hinya na gũtungata Ngai, makona ũyũ nĩ wothe kũrĩa indo citũ. Nĩ kũrĩ andũ monaga mũtungatĩri ũcio nĩ arerutanĩria mũno, nĩ wothe kũrĩa gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi. Nawe ona ũhĩtia-ĩ, ũthure harĩa hagĩrĩire nĩgetha ũrute magongona maku ho, ũrute icunjĩ ciaku cia ikũmi ho, ũrute magoti maku mothe ho, ũrute mbũri ciaku ciothe ho. Ngai guoko gwake gũkũmenyagĩrĩra ũguo. Ona wagera magerio-inĩ, Ngai atigagĩrĩra nĩ wahotana. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tene, mbeca itiakĩrĩ na bari atĩ hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ngwĩciria makĩhũthagĩra hihi hera. Ĩ rĩu ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai witũ amũrathime. Na aya nĩ Akalidei, nĩ Afilisti na Arabu, mona nĩ kwagĩrĩire kwĩhotha moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ. Onawe nĩ wonete nĩ kwagĩrĩire ngorwo ngĩamũkĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, nĩ Ngai ũkũhotithĩtie, nĩ Ngai ũkũmenyagĩrĩra na agakũhotanĩra na agagwĩtĩkĩria, na kĩo nĩ gĩkũruta wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ igongona iritũ mũno. Na igongona rĩothe iritũ rĩrĩ na thogora warĩo, ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũrĩruta. Ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũrĩruta igongona rĩothe iritũ. Mũndũ aiguaga nĩ no haha kũrĩ andũ aigua Ngai na andũ mathĩkagĩra Ngai. Na nĩ nĩ amwe, nĩkĩo ũrona haha ona Afilisti nĩ amwe, ti othe. Tondũ o matingĩtukana na andũ marainamĩrĩra Ngai wa Isiraeli. Arabu ti othe metĩkĩrire gũthiĩ moko-inĩ ma Jehoshafatu. Nĩ amwe, githĩ tiguo maandĩko matwĩra? Ona haha nĩ amwe maiguaga Ngai na magathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa aroiga. Nĩ amwe. Naguo ũtũũro wao na njiarwa ciao igũtũũra moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtũũro waku ũgũtũũra ũtarĩ wa maithori. Tondũ andũ mendaga kũigua Ngai theory, hakinya nĩ practical kũruta wa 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 gũtikoragwo ameni. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Na mwende Ngai na indo cianyu, mwende Ngai na ngoro cianyu ciothe na meciria manyu. Koragwo ndũrĩ kĩndũ ũtangĩhe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ kĩndũ ũtangĩruta nĩ tondũ wa gũtungata Ngai. Ndũrĩ kĩndũ ũtangĩrũgamia mbere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ kĩndũ ũtangĩruta nĩ tondũ wa Ngai. Aya ũmenye nĩ amena Kristo, reke ndĩmete ũguo nĩgetha ũnyite Afarisa, Afilisti na Arabu. No makĩona mũndũ ũgwĩtwo Jehoshaphat nĩ mũndũ wothe kwamũkĩra indo ciake ciao na moko make, tondũ nĩ mũndũ mũrathime, nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndingĩthira nĩ kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩaku kana igongona rĩaku. Haleluya. Ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo na ũtungata ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ũheanĩirwo igũrũ. Ti wa bamĩrĩ, ti kũ inherit kuma kwĩ bamĩrĩ. Nĩ gũthurwo gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya baba witũ. Na nĩ thengiũ Ngai nĩ gũthura. Na niĩ nĩ ngũgũtĩithia na ngũgocithie. Na ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Na ndikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame atĩ nĩgetha marũgame na wĩra waku. We nĩwe ũkũrũgama na wĩra waku ti niĩ. Nĩwe ũkũnengera indo cia kũruta wĩra. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ona ta kanitha-inĩ tũtiĩkaga harambee. Nĩ tũthomithĩtie andũ. Tũtiĩkaga harambee. Macini iria tũgũrĩte iheanĩtwo nĩ Ngai. Mĩako ĩrĩa twĩ nayo ĩ mĩnyinyi kana ĩ mĩnene ĩheanĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngiuga ndĩho tondũ ndigũtũra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndigeka harambĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe ũtũmanaga. Na atũmanaga biũ, atũmanaga nginya rĩngĩ ona ngagega. Ta rĩu twambĩrĩirie gũkoroga kũu kĩrĩma, hagĩũka mũirĩtu wĩtagwo Nancy, mũrata wakwa mũno, nĩ akuithĩtie baba wao. Agĩũka na thimiti mĩhuko twendi, na tũrabanga gũkoroga rũciũ. Haiya. To Ngai nĩ athagathagaga indo ciake cia kũmũrutĩra wĩra na ikoragwo ciĩ thuranĩre. Mwathani arogocwo. Indo ici cia Afilisti tondũ ciarĩ nyingĩ na nĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie na matua kũneana maneanaga na ngoro theru. Gũtirĩ mbeca nyingĩ matangĩruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Jehoshafatu akĩona no aciakĩire kũndũ. Na maandĩko maroiga agĩthiĩ na mbere na gũtĩĩka nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkĩra, akiuga nĩ ngwĩĩkĩra hinya. Kiugo kĩu tu Ngai akĩmũririkana na akĩmũhotanĩra nĩ tondũ wakĩo. Atĩ nĩ ngwĩĩkĩra hinya. Na gĩtũmi kĩu gĩa nĩ ekwĩĩkĩra hinya nĩ kĩ? Nĩ tondũ nĩ aramenya andũ arĩa anengerwo rĩ nĩ andũ arathime. Ta rĩu ingĩaga kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wanyu na mũrĩ andũ arathime na mũrĩ andũ moĩ maandĩko rĩ, githĩ ti ndĩĩkĩre hinya nĩgetha ndeithie rũru rwa Kristo? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie makĩrĩ Aisiraeli, ũtangĩkĩmatoria ũteĩkĩrĩte hinya na ũtateithĩtio nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ari na ithe witũ, na ndũkanatuĩke mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona wakorwo ndũrĩ mũtana na ndũrĩ mũheani tũirio gwaku mũciĩ, wĩ mũkarĩ nĩ ũrĩa mũgĩkũyũ igaa cia mũka mũkarĩ irĩagwo na mambura. Ithuĩ tũtigweterera mambura kĩgongona-inĩ. Tuĩka mũheani ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ tondũ nĩ tũrwambĩrĩirie. Menyai nginya ona mĩkĩre itũ ya maũndũ na mĩheanĩre itũ tũtigakĩrwo nĩ Afilisti aya na Arabu aya. Magongona maritũ mũno marutirwo moko-inĩ ma Jehoshafatu. Nginya magoti mao makiuga ĩhĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna nawe Jehoshafatu, wamũkĩre magoti maitũ. Tũtirĩ na thĩna nawe mũtungatĩri gĩthirĩ, kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi, ndirĩ na thĩna nawe. Ta he mũtumia ũmwe ũrandutĩire ũira, ndĩrakena mũno. Ũgwĩtwo Josephine Wanjoya, ndĩrakena mũno. Bwana asifiwe sana. Ũira ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya. Oh, ũguo nĩ matua atuĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tua matua mega na marũmu na ndũgatuĩke mũndũ wa kwagaga. Tuĩka mũndũ wa gũkindĩria. Ngai witũ nĩ arĩ gĩkindĩrio. Rũciũ nĩ tũkarĩkia ibuku rĩrĩ nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Danieli wega. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩndĩramwĩrire tũkwambĩrĩria harĩa Danieli 6, 7, 8, 9, 10, 11, na wahota kũingĩra tondũ tũrĩ o hamwe na tũtirakĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ, wahota kũingĩra nginya 12 rĩ, ingĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrarutagĩra mũtumia ũmwe ũira, ngĩmwĩra kaingĩ na kaingĩ harĩa thiaga kũgũra gacati rĩrĩa ndabatara. Andũ acio na mangĩrehe mabocagwo kũiga nguo iria ndĩrenda kando, na mendaga ngũre tu cati ĩmwe. Tiroti ĩyo yothe nĩ ĩthiraga. Nĩ wĩtĩkio ũrĩa mahandire, makiuga o ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na indo ciake tũtigatukania, ona matitukanagia. Na nĩ kũgũra ũragũra, na ũngĩthiĩ ũhutie wĩragwo icio na matiũĩ kana nĩ ikanjigana kana itikanjigana. Na reke ngũthekie, nĩ cikaraga ona mĩeri 7 itarĩ ndagĩra, na matiramaka. Ũgathiaga ũgakoraga atĩrĩrĩ, ona fashion ĩyo nĩ yathirire. Ici mwaigĩte rĩ, ici tũigĩte December ĩrĩa ĩngĩ, ũkĩaga gũka, no no tũigĩte, tondũ nĩ twaciamũrĩire Ngai. Na nĩ mũhũri wa biacara. Ici tũigĩte mweri wena, ũkĩaga ici nacio makorwo maciandĩkĩte nginya date. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me wĩtĩkio mũrũmu na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Tũthiaga ho rĩngĩ na rĩbarĩ tũkarutĩrwo nginya nguo ciathirire fashion, no nĩ ciaigĩtwo ci ciakwa. Na nĩ cati ya 200,000 o thogora ũrĩa yumaga. Nĩ wĩtĩkio ũcio ngwendaga kwaria ũhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ endia nguo ũrĩa mahana. Hangĩũka mũndũ ũraruta mbeca cash, ona akorwo akũigĩrĩra na nĩ ũraigĩte deposit, aingĩ angĩ nĩ mendagia magakũhenia. Ũcio ona ũngĩthiĩ na mirioni ndangĩkũne ona ũngĩtinda hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matuĩte matua ma gũtĩĩa wĩra wa Ngai na ma gũtĩĩa nginya ndungata cia Ngai. Na nĩ kũrĩ angĩ matacitĩaga. Na nĩ ũgwati tondũ nĩho nginya Miriamu agaire mangũ na akĩhingĩrĩrio matukũ maingĩ nja ya hema. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete. Na tua matua ma kwenda Ngai na ngoro yaku yothe, na meciria maku mothe, na mwĩrĩ waku wothe, na indo ciaku ciothe cigocithie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩndona no tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma kũrĩa Kawangware, na no megũthiĩ na mbere na gũtangathwo mweri ithano wa ĩtatũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte wĩĩkĩre hinya nĩ tũgũtoria. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau nĩ ũrutĩte indo ciaku, nĩ ũrutĩte gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, nĩ ũrutĩte sadaka yaku, Ngai akũrathime. Ngai agũtoranĩrie. We ũhũthĩrĩte paybill number itũ ndĩrehage Theophilus TV, ĩrehage Theophilus Church na nĩyo ĩyo 41981. Namba yakwa ya thimũ ĩ hau, ya Reverend Lecho ĩ hau. Namba icio ciothe nĩ ũcihũthĩrĩte. Ngai akũrathime. Yakwa nĩ 0722 470 544 kana 0720 44 34 64 kana ya Reverend Lecho 0721 237 982. Paybill number nĩ 41981. Namba ya message nĩ 0750 237 982. Na njega nĩ ũgũtwethera namba ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa twahũraga thimũ nayo ya 211 211 nĩgetha tũmenye harĩa nayo tũkũmĩ fix ĩheywo wĩra. Na tondũ nĩndetĩkia Ngai witũ no aragũthiĩ atũkũrĩtie, nĩ tũrĩ na maũndũ tũrenda Ngai atũhotanĩre thĩinĩ wamo. Twahotanĩrwo ngumo no cicokerere Ngai. Bye bye, good night.